Kũringana na atongoria a ngwatanĩro ĩno, kũnyihia kwa ngui iria ciũrũraga matũũra-inĩ nĩ gũkũnyihia gũtheremio kwa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na kũhotithia ngui na nyau iria cigagwo mĩciĩ kũrigitĩka na kũheo njanjo. Kũhakũra kwa ngui na nyau nĩ gũteithagia citige gũciarana, tondũ mostly ũkoraga mũndũ ngui yake yagĩa ihu yaciara, tũgui tũu tũngĩ nĩ kũũra tũũraga tũkauma mĩciĩ tũgatuĩka stray dogs, na stray dogs icio tũkoraga mataũni-inĩ maitũ itegwĩka ũndũ, icio nĩcio ithiaga ikambia kũrwara mĩrimũ ĩno, ikambia kũrũma andũ horera, na tondũ thikũ ici thirikari itũ nĩ yatigire kũragaga ngui ũrĩa twaciũragagwo tene, nĩkĩo tũkĩte gũkũ Kiambu nĩgetha tũcihe vaccination ĩno, nĩgetha ona ũngĩkorwo wĩna ngui na kũu barabara kana yaku ĩ mũciĩ, na nyamũ ici tũikaraga nacio mĩciĩ gwitũ, ĩngĩhĩtia rũme mwana nĩ gũkorwo agitĩrĩtwo kumana na mũrimũ ũyũ, tondũ ngui ĩno already nĩ thondeke. Itĩna-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, gĩkundi gĩkĩ kĩa TRN gĩkoretwo kĩambĩte hema kaunti-inĩ ya Kiambu kũheana ũtungata wa kũhe ngui na nyau njanjo hatarĩ marĩhi. Hakũrĩte makĩria ma ngui 100 na tũthecete makĩria ma ngui 300. Twĩna mwĩhoko andũ nĩ megũthiĩ na mbere kũrehe ngui ciao. Korwo andũ no mũndũ amenyekage ena ngui cigana, ona thirikari nĩ kũhota kũmateithĩrĩria na ndawa na maũndũ ta macio makũhota gũcontrol. Tua ngui kũrũra nĩ thiĩ karehe mũrimũ ĩno ĩrehe mũrimũ wothe, rubeli, nyona guto icagi-inĩ, ningĩ ona ĩngĩrũma mũndũ na andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Arĩa makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩ ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 6, gũkorwo makoragwo na nyamũ ici mahinda maingĩ, ũguo ciana ici ikĩheo motaro megiĩ kwĩgitĩra na ũrĩa mangĩhota gũikarania na nyamũ ici. So tunaanza na zile za boma, unaanzanga na ile rahisi kushika. Ukishazuia hiyo mwenye ni rahisi kushika, ukienda kushika ile yenye haishikiki, sasa unatumia vifaa vingine yenye tunatumia kama neti na tunatumia pia mtego. Kũringana na watho wa WHO, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa nyamũ iria cigagwo mĩciĩ cibatiĩ gũkorwo ihetwo njanjo nĩguo kũgitĩra mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Ukichanja 70% ya umbwa wenye wako kwa kijiji fulani, tayari unaelekea kumaliza kichaa cha umbwa kwa hiyo kijiji. Kũringana na ũguo, rũhonge rũrũ rũkĩũria thirikari gũkoragwo rĩkĩoya ithabu rĩothe rĩa nyamũ icio iria cigagwo mĩciĩ hamwe nacio ngui na nyau nĩguo kũhotaga kũmenyaga ithabu rĩacio na kũhotithia kũiga namba ya iria ihetwo njanjo na iria itahetwo njanjo ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.